Ũngĩrora wĩ hakuhĩ no wĩcirie nĩ kĩara gĩtĩkĩrie nĩ thirikari ya kaunti amu nĩkĩoete mũgũnda mũnene ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie o ta itherũ. Aikari aya maugĩte kĩara gĩkĩ nginya kĩmahingĩrĩirie njĩra iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩgerera na gĩgacũngĩrĩria nginya nyamũ ta ngui iria ciana ikoretwo igĩtigĩra no imatharĩkĩre. Nĩ mũrete rori ĩkuĩte takataka ĩno ena wĩra ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nĩguo eni andũ amwe tũgũkora gũkũ nĩ twambĩrĩrie kũmũhũra ngetanga kũmũita kĩrĩ ũguo nĩguo mũngĩka mũtũteithie na inyuĩ mũteithĩke kama namna gani na no tũrakĩmenya ona maikaraga haha mĩciĩ ĩno ĩ haha mũrukĩ ũyũ nĩ wanjirie gũkinyagĩrĩra andũ nginya thĩinĩ wa manyũmba. Gũthũkia mũno nĩ rĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩracinwo kũrĩa kinya arũmĩrĩri a kanitha ũyũ maugĩte mageragia kũhinga nginya ndirica no kĩhera kĩũru no kĩingĩraga kanitha na gũcũngĩrĩria marĩkie igongona mbere ya mũtaratara wao. Mũrukĩ ũroka ũgaikara kanitha thaa 8 yakinya ndogo yanjia gũcinwo mũrukĩ ũcio wothe ũkaga ũkaihũra kanitha. Tunaona inzi zinakuwa mingi na kunakuwa na harufu mbaya inakuwa pale na hata wageni inakuwa ni wakati mungumu kwao wakikuja katika assembly yetu kufurahia pamoja na sisi. Aikari aya maugĩte ũndũ ũyũ umanĩte na arĩa mahetwo kandarathi ya kuoya gĩko mwena ũyũ wa Zimmerman arĩa makoragwo na ũthũyo wa gũtwara gĩko kĩu kũrĩa kũigĩtwo keheri-inĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Nigetha onongo nĩ anake acio monaga riziki ĩyo yao haha ona mehanĩrio nakĩo kana mũbango ũkorwo mũbango mwega ũrĩa anake acio marĩonaga kĩndũ kĩao nĩ kũndũ ũndũ wa kũbanga takataka icio na igakorwo ikĩbangĩrwo kũrĩa kwagĩrĩire kũndũ irĩhagĩrio itekũrehera andũ mathĩna ta ma mĩrimũ ya korera. Kumana na ũndũ ũyũ nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Nairobi kũhĩtũkĩra MCA wa mwena ũcio gwĩka mĩtũkĩ kũmehereria ũgwati ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Njoroge.